morning na ikira kare gitokoro tukinyitanira nawe otori orona ni twasheje kinya good morning hello ni uranyona hari ade behind me ni Nairobi capital city ya Kenya tukathi na mbere na kurugane muraugiria atireto ati kameme matikona niko kameme matikona jiko kameme ati matiki kuranginya tuko nazo hapa na tuena Afro Sayari na nigetha makoro magiturugira chicken pikaza na potato wedges na nitokora tukionia atiriri tuena chicken pikaza potato wedges na tuena kienyeji chicken sindio na nitokora tukiruga haniro na hena metha hena chef hena maundu mothe tukora gikuonia kuruga na nigetha umenye ona guku nitukoragwo na mbeca cia gas Chef Theuri kohana atia niko afio mumire mwena uriku tumire mwena wa Ruai andu etagwo county mukawitagwo Afro Sayari we Theuri ni mwana wao Theuri neni ni mwana wao itha na nyina wao Theuri ni mwana wa Mwangi na nyina etagwo Ani kuma mwena uriku mwena Nyahururu ko andu etagwo Equita haiya haria Equita ugithina Ndaragwa hau thiini kana no hau ugu kana ko ikaingira mita igana ni mwakinya gwakwa Equita na gwa kungu ni hau hai ni ho hau hai andu niega biu na to ni marakwirorera ni twakena ndona ni tuhariirie indo njegari tukiamio mageithie kamera ino mere ni ukire guku tukimageithie no mere ni kiwikaga andu agwitu ndamugeithia nyuothe na ndamwira karibu TV ya Kameme muone uria njikaga na muone uria tutuga bururi niguo na no ngeithia nginya mutumia akwa kabisa Jacinta Wangui ona family yothe Mase Wanjira Ruth Mwangi David Mwangi James Mwangi wote na wasalimia na hata wenzangu Jacinta Wangui Jacinta Wangui yako tu hapo nyumbani etagwo babes uga babes babes ako home babes babes omwendeire ki ndimundeire mitugo kabisa na mahera maria nyona akirutira kabisa na gukugira twana yes weruciaro babes wa Theuri rwageithio ndoguo umuthi kuruga turaruga Theuri umuthi ni kuruga turaruga ndu umuthi tukuruga nguku ya kienyeji iria andu moi muno na mendete twarikia kuruga turuge nguku ingi andu ni mamenaga nguku cia broiler no uria tuciruga ni irio ciitikirikaga tukuruga nguku ya broiler etagwo yarikia kuhia tumitaga chicken pikaza icio ni irio cia muhiriga wa Gitariani iticho that muguti mundu ngiuka thiini wa Afro Sayari age kuria irio oje ciothe angienda kumbe no gwe broiler etagwo pikaza koguo ni undu ungirugwo ni mundu muiru ona ni rekere mundu muiru but I know how to make it tiguo ndamaka turafatara kina ki Theuri ni undu wa kuruga nguku no ya kienyeji tutiendaga kuthira indo cita spice tuhuthagira indo natural tukahũthĩra nyanya ni eno tukahũthĩra gitunguru nikio giki tukahũthĩra garlic na ginger ni eno na tukamikira carrots icio no indo tu cia kawaida indo ciumite migunda-ini that means ona mukulima thiini wa muka Afro Sayari ndagaga wira ni tumaguragira indo kuma micii nginya mboga spinach ta ici tuguraga kuma migunda-ini ya andu uguo thiini wa Afro Sayari ni tukirietaga mawira nginya kuri andu a migunda-ini ngoro ngicokera maundu maria wauga Theuri wauga tutirafatara kindu tutirafatara gwikira indo iria itagirire thiini wa irio kana chemicals turafatara nyeni turafatara gitunguru turafatara turafatara ginger na nyanya garlic na gojet only that tukiambiriria kuruga okay well reke tuingira riu rugi-ini ni therukie riu tukuingira twambe twikire gitunguru nigetha turuge nguku ya kienyeji iria andu mendete muno na nguku iri market muno niguo ingirugwo wega ni njega muno kiu ni gitunguru twekira tucoe twikire tumauta tunini ndiendaga maguta maingi tondu nao ni ndeithie wega no maguta maria me mucii maguta ma no mara tuhuthagira micii-ini maguta ma Rianto
Maguta ma Erianto. nimo tuhuthagira thiini wa Afrosari. Yes. Twarĩkia ũguo rĩu twĩkĩre mwaki ũmbici wanjĩrĩrie. Ubici yaze. Ndĩramwĩra tũraruga ĩmwe kwa ĩmwe na chef kuma kũrĩa Afrosari gĩkũririkania tũraruga atĩ chicken what? Chicken picaza. Twaruga chicken picaza. Chicken picaza. That is Italian food. My friend. That is what? That is Italian food. That is Italian food. Na ndani ya hoteli yetu hakuna mtu ukosaga chakula. Muhindi akija atapata. Nitwekera gĩtũngũrũ. Gĩtũngũrũ nitwekera. Nĩguo. Rĩu tũgĩeterera kĩnyite mwaki. Ndio. Kĩanyita mwaki tuthio na mbere na ikinya rĩu rĩngĩ. Ongeza moto hapo. Ongeza moto hapo. Yeah. Ogithia na mbere na kurugaga kuririkania no ukorwo kenyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, na nigetha uthie na mbere na kumenya gukorwo ukiruga chicken picaza. Nigetha gukorwo ukiruga chicken picaza uguo ndirakwira twina chef kuma Afrosayari Hotel na twi haha thĩinĩ wa studio citũ DSM Place muciĩ munene wa Nairobi tukire kuruga haha nja. By the way, chicken picaza ri ndĩrona kwĩna potato what? Potato wedges. Nicio tugusavu nacio. Nicio tugusavu nacio na spinach. Na spinach. Yeah. Potato wedges no waru ici cia Nyandarua. Potato wedges ni waru cia Nyandarua. Kana waru iria tũrĩmaga thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ti waru ciumĩte nja ya bũrũri. Nĩ iria irĩmĩtwo nĩ arĩmi. Haya. Tondũ mũthĩ tũkũruga chicken rĩ no tũtarĩrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ ndĩrona gĩ thĩinĩ wa waru ici. Waru ĩno nĩgetha ĩhane ũguo. Arĩ garlic tũhũthagĩra ya mũhĩrĩga wa rangi ũcio wa yellow. Ũkame grate kana ũkamĩhũra na macini. Nĩndamĩmenya ĩrĩa ĩkoragwo ya yellow. Ũkamĩtukania na waru ĩyo. Nĩ ũndũ waru ĩrĩa nayo nĩ hĩu ĩkahana ta ĩrĩ thubu wayo ũgatuĩka tarĩ ũcũrũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtua gũcina it will change its color. Na ĩkahana. Haya, reke tũthiĩ kahora. Uga atĩrĩrĩ garlic ĩrĩa ya yellow. Ũkamĩgrate na macini ĩgatuĩka ta thubu. Ugacoka ũkamĩkaranga. Ũrĩguo ũkanyita waru na maĩ. Tũmaĩ tũraru. Ũgakoroga. Waru nĩ ũtherũkirie. Waru nĩ mũtherũku. Mũndũ ambaga agatherũkia ũgaicũhia waru. Ũgatinangia maita mana harĩ waru ĩyo. Ũgacoka ũgaciĩkĩra riko ndagĩka ta 5 kana 10 kũringana na mwaki waku. Waru ĩyo rĩu ĩgatuĩka nĩ ta hĩa. Warĩkia gwĩka ũguo ũkamĩruta maĩ-inĩ ũgekĩra harĩa harĩ that ginger ũgakorogania na tũmaĩ na gacumbĩ na ũkona ndania no wĩkĩre. That means nĩ taste ũramĩcarĩria. Kuma hau ũkamĩkĩra thĩinĩ wa fryer ĩrĩa ĩcinaga chips. Nĩkĩo ũrona waru ĩyo ĩhana ũguo. Nĩ ndanyita. Ugatherũkia maguta marĩa ma chips. Koguo thubu ũrĩa rĩ nĩ ũnyitanire na waru na ciatuĩka kĩndũ kĩmwe. Koguo wasikia kũrĩa cikũtherũkanĩria hamwe cituĩke potato wedges. Ituĩke potato wedges and it is very sweet. Kai andũ nĩ matũticire. Do you mind to have a taste? I don't mind. You don't mind about that? I don't mind about that. It is very, I think you come to eat it. O tũgĩthiĩ na mbere ngakũririkania tũrathiĩ na mbere na kũruga na chef Theuri. This is a potato wedge, my friend. Mothe turaruga chicken picaza. Chicken picaza twĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Yes. Haya, kabisa. Rĩu ndĩna potato wedge. Na tũrathiĩ na mbere na kũruga chicken picaza na nĩ ũrona hena tondu auga ati mundu ni onaga tarĩ very boring gukorwo kiruga ngũkũ ya broiler. No nĩ kũringana na ũrĩa ũrugaga na kwĩra atĩrĩrĩ ndũrabatara kĩndũ kĩa nanja gũtirĩ chemical tũrahũthĩra to tũrahũthĩra nyanya nyamũ ici carrot na ici ingĩ. Gĩtũngũrũ gĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩhĩte nginya ha. Gĩtũngũrũ kĩu nĩ gĩkũhĩa na gĩcenjie rangi. Wow. Yacenjie rangi nĩ gĩgũkwĩra nĩ kĩrenda gũkinya rĩngĩ gĩtigacure. Okay. Nĩguo ũnyite nyanya ciaku wĩkĩre. Goroge. Ũciĩkoroge wega wone nĩ ciahana ta gacũrũ. Ati nyanya ihane gacũrũ? Na inyitana na gĩtũngũrũ wĩkĩre ngũkũ yaku. Rĩu rĩ nĩ ũrugagĩra babe waku kana ũthiaga ũgaikara thĩ akaruga? Onake nĩ chef. Onake nĩ chef? I have trained her. Are you for real? Yes, because we married when we were young. When? So we had been moving together. Mwahikanirie rĩrĩ? Wahikanirie back 1972. What? Yeah. 1972? Yeah. Wakarutire kũ? Toyo kĩheo kĩa Ngai. Kĩheo kĩa Ngai? Karutaga wĩra kũ?
Arĩ bundi wa gũtuma. Nguo. Yeah. Ukimwĩra ndũgũtuma rĩngĩ. No tutumaga. Bado hiyo ndio kipawa yake. No athiaga na mbere na biacara ĩyo. Koguo nake nĩ wamũbundithirie kũruga. Nĩguo nake nĩwe kũruga ndugagĩra ngakena mũno. Ĩno rĩu rĩ, ici nĩ iheire kana bado? Ici rĩu nĩ itiĩtie a second. Haya, turathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe tũkĩruga chicken pikaza na nĩ gũkorwo mwathani nĩ ambĩrĩria gũtũrathima gũkũ nĩ kwambĩrĩria kura no nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ona ihenya tondũ ndĩrakĩona maũndũ nĩ magĩrĩire. Good morning. Tuona riko rĩoka maũndũ mothe magĩrĩra nĩ ũndũ wa mwathani. Rĩu nĩ gwĩkĩra rĩu ũkũnyita kagarlic kanini na kajinja ihĩanĩrie. Rĩu ithiĩ ũguo nako ũkahe second cigana ũna nĩguo nako karute maĩ mako kagarũre gĩtũngũrũ kĩu na wanjĩrie gũthondeka taste. Twambĩrĩria na gwĩkĩra garlic na ginger. Twanjĩrĩria na gĩtũngũrũ twekĩra garlic twekĩra kajinja rĩu no ngĩthikĩria nĩ gwacenjia mũrukĩ. Nĩ ndaigua nĩ kwanunga ũndũ ũngĩ. Rĩu kwanunga ũndũ ũngĩ. Aya rĩu kuma hau twoe nyanya. Tondũ nĩ ndona nĩ kwambia gũkiura gũkũ. Yes. Koguo mũndũ to nginya ekĩre rũguta rũingĩ chef. Aca. Na nĩkĩ gĩtũma twĩkĩre maguta maingĩ? Twĩciragia irio nĩ mũcamo wa maguta. Irio ti mũcamo wa maguta. Irio nĩ mũrugĩre ũrĩa ũkũruga. Ũthime gĩtũngũrũ gĩaku na nyanya imachi. Kajinja kau na garlic nacio ikagarũre. Irio iria ituĩke very sweet. And I think no ũgĩciũrũma nĩ ũkũigua. Irio icio no ngĩhe mũgeni ndarĩ handũ angĩkũhũthia. Na rĩkĩo Afrosari tũkoragwo na ageni aingĩ. Tondũ na ithuĩ nĩ tũmenyagĩrĩra rĩrĩa tũraruga. Tũkona andũ acio o mũndũ nĩ anina. Ũngĩcokerio irio nĩ customer agũrĩte acokie nĩ kuonania ina thĩna. Na hau nĩho tũroraga mũno ithuĩ twĩ ma-chef. No rĩu nĩ tũkenaga tondũ tuona twamarugĩra irio marĩaga ũkona mũndũ nĩ hakuhĩ acũne thani. Na agacoka rũciũ noke. Gĩatũmire wende kũruga? Niĩ ndarĩ ndereba waku wa ngari Nairobi ĩno ndwarĩte ngari mũno. Ĩno ũgatwara ngari kũ? Gũkũ kwandĩkwo nĩ andũ no ngĩkira ngĩona ngationa mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Bakuaga andũ andakũ? Gũkũ matatũ na marori cia gũthiĩ Kariobangi, ingĩ cia gũthiĩ Kangemi, ngari mbarimbari. Koguo mũndereba no ecirie ũndũ ũngĩ? You can change your career. Nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kũruga? Nĩ kuona ndathumbũrana na ngari rĩngĩ akorwo nĩ matatũ gũtinda ngĩnyitanyitwo gũthũkia rĩtwa rĩakwa. Nĩ kanjũ. Nĩ kanjũ na borithi rĩtwa rĩngĩ ngari ĩna mahĩtia. O rĩmwe ngĩigua nderirĩria ĩra mũkawa na ngĩanjĩria mĩhang'o ĩyo. Ngĩanjĩria mĩhang'o rĩrĩa ndanjĩria gũcaria wĩra. Mũkawa ũrĩa ndambire kwandĩkwo ndandĩkirwo ndĩ kirina. Na ũndũ ndarĩ kũ ndĩ kirina ndĩna bamĩrĩ na ngĩũmĩrĩria. Nĩ kũruga tũraruga chicken pikaza na nĩ gũkorwo gũkiura, koguo twahota gũkorwo tũkĩtiga o hanini na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa mũrugĩre witũ. Chicken pikaza tũkĩruga na Afrosayari. Nĩ kwaura Ngai nĩ atwendete mũno nĩ ũndũ wa irathimo na nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria o hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria saa hizi gũtiakiura. Twambe tũingĩre thĩinĩ tũrugĩre harĩa. Oro sawa. Haya,